Kenya ciringi 500 kana kiho kia mieri 6 kana cieri hamwe. Riu atongoria guku bururi nano ni marakiuga ehi ko tukinyite hau ri na ithu andu atone ingi guku bururi-ini ri ni twike undu umwe nao ni maheo mweke makoro magikiumagara aria marahura biacara guku. Maya no maria tugukorwo tugikimahutia thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi, no tugukorwo tukihitukira riboti imwe ya kamwana koragirwo miaka 3 mihituku kaunti-ini ya Kericho thiini wa thukuru wa muthingi, na gukirikana mwana uyu ni kwita eitire. No riu thuthuria ni wonanitie ati mwana uyu oragirwo ni arimu eri aria mamuhuraga makiuga ni agite mitugo, na thutha wa kumuraga mamuohire kamba ngingo makimutwara kioro makimucuria na thukuru ikianirira murutwo uyu ni kwita eita. No riu thuthuria wa nguraro iria ciari mwiri wake ni onanitie ndakuire ni guitwo acuririo ari mukuo akuire ni undu wa nguraro iria atungitio. Macio no kuhitikirira tu tugukorwo tukimamurika na njira ndikadikiru. Nyambe nyingire kuria rurenda-ini rwa Facebook guone we haria othe uratumukira uri mundu gwitwo John Kamusimi uroga wi mutambo-ini muno. Zipora Kimani asante sana rucini rwa umuthi. Mundu gwitwo Koge wa Nyakahura ona we roga twi hamwe muno wi kuria mwena wa Iego Kagema kwa wa Muroti. Mundu gwitwo Dedan Mukungi ona we roga twi hamwe muno kuria Mukungai kina Gop Nyandarua. Mundu gwitwo Shine Patu ona we roga wi hamwe na ithwe rucini rwa umuthi uri kuria mwena wa Rugai. Edith Peace na we roga ona we wi mutambo-ini no ndunakiuga uri mwena uriku. Mere Dumia kana Dumia anake arewe mutambo-ini kuria mwena wa Marmanet JB Laikipia West, na twi hamwe muno. Kijana msafi we kuria mwena wa Karati na thank you very much. Mundu gwitwo Mwagina we wauga we kuria mwena wa Kiria-ini thengio muno. Na we wothe haria hothe uranyamukira uri rucini rwa umuthi o ngakwira karibu sana. We uratuma ndumiriri yaku, we utaratuma no turi hamwe rucini rwa umuthi nganyiha muno ngikwira karibu sana tutwarane. Riu ndienda twineane mbere ya mwene Nyaga turathimithie muthenya witu kuma hau tukorwo tugikimenya maundu uria tugukorwo tugithii urathi wa riera mbere ya tuikarire thi niguo tumurike ngatheti na njira ndikiru. Tuoe moko na iguru turore Kirinyaga tumwire thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. We Ngai ithe witu mundu wa iguru na thi tuoka kiro kia umuthi, we witagwo Ngai tondu wi mugai. Tugikuhoya rucini rwa umuthi tugairio mundu igai riake kuringana na wendi waku. Turathime no turathimire kiria giothe ugutugaira, tugitire kumana na mogwati maria tungicamania namo na kuria turathie Mwathani. Kiria twathie gwetha reke tutuike agukigwatira, na twakigwatira reke kinyite moko Mwathani. Tutongorie mahinda mothe ona bururi uyu twautega mbere yaku. Rathima atongoria marautongoria no mahe ugi wa kumenya wega na uru, ona ningi kumenya maundu maria mangiteithiriria gukura kwa bururi uyu. Thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Riu kuri uguo tuke tumenye urathi wa riera naguo hana atia kuma hau tukigame mwena uria ungi tumurike ngatheti tumenye nacio cikarite atia.
wakionera urathi wa riera no warora itura ria kwanyu urathi ugukorwo hana atia riera rigukorwo rihana atia muthenya wa umuthi niguo nawe ukibange aikohetha handu urabanga kumagara ugikire matonyo kuringana na uria riera rigukorwo rikihana na ningi ugikorwo gikihaririirio na meciria niguo gukimenya ati ugithie handu ukore ni kwaura kana heho ni yanyita muno tugakorwo ukihana ta mundu uratharika maundu maria ekwagirire gukorwo akihingia riu ni ihinda ringi mwiroreri mwende ngakunyita ugeni tukorwo tukirika thiini wa gatheti citu kirogo kia umuthi niguo tumenye nacio maundu maria ciikirire no ta mutugo mwiroreri mwende nie Njoroge wa Kimani nganyita ugeni mundu gwitwo Mbugua Ng'ang'a guku thiini wa studio cia Kameme TV uyu ni mwandiki wa mabuku na ningi no muthathauri wa maundu ma giuteti niwe gututeithiriria gutaukwo gatheti ciana ati uri muhoro rucini rwa umuthi ndi mwega muno no angawe njagirite muno na no warungara isi ngori twagurite hindi ya twagithiaga uhiki tutiake mijiro ta biji no fatane mwekirio hiki we ndukamake fato hiki ni wekirwo biji ya thira samari he guo tene wonaga atumia mekirai ukaigwa itura ya bia gutweka ni Kenya uniform nyamu nino twari kuo karibu sana geithia mwiroreri ukigata kamaru asante geithia andu aria matirораgira na ndimere ni wega muno ni undu wa kunyitanira hamwe na ithui karibu sana no muthe ungijetikira no geithia muthee wakwa mugeithie muno kuria mwena wa Nyambari etagwo Joseph Ng'ang'a kana ithe wa Thuo ni atirораgira every day. Thank you. Thank you muno geithika haria hothe uratoma Nyambariri thiti hari urorete Kimende ni etagwo Afradi tene na heho ri ikoragwo handu hau ti huthu no wahamenya ndahamenya no he handu makigira gathubu na hau iguru akinya Kimende ri andu hetagwo Nyakio he ngumo muno andu arutio nikuo mathia kunyua gathubu kuingata heho na ni kwanyu ko kana acha ni no kuhitukira gwitu ni Murang'a kundu witagwo Kangi Makiruri na mwiroreri wothe wa Kangi mana makiria kure itura ritu ria Kiango cio nawe geithika rimwe kwemwe turikie gatheti-ini ya The People Daily. Gatheti ya People Daily kirogo kia umuthi iraririria niki gitumi ati ni ihinda ria gukorwo IEBC kana kamiti njeru ya ithurano mihaka ikorwo igikirira na hiki kinene muno gukinyaniria maundu maingi kiondo kinene muno maria mari mbere ya miaka iri ya githurano kia mwaka wa 2027. Gatheti ino na kiuga ati wa gukorwo kamiti ria gucokia mwihoko bururi IEBC Kenya ciĩgiĩ gĩthurano retwo magere makiria uyu na gugitarĩria uhoro uyu na njĩra-inĩ gakana gona by election kana ithurano nini iria nini citanyĩtwo gukorwo igĩtabanio mbere ĩyo kuria mbunge wakuĩte kana korwo makiganĩte cio no igũtarĩrĩka ndungi wira gwetwo ni uhoro wa kuhaririria register ya ikia kura niguo gutigirira andu aria othe makuite mari register ini ni meherio na ningi aria mari no hoti wa kana makinyanirie miaka ya gukorwo magiikia kura no matire na kura na makorwo makiandikithio maya magakirikana ni mamwe ma maundu megukorwo magikimurikwo na njira nene na ningi undu ungi ukuire mburi tantha kuragituika ati ni uhoro wa gukorwo ni kuri na gwikuanira kurekuirwo ati hihi kamiti ni yota gukorwo yegemeire mwena muna na gatheti ni gakigweta miario rakoretwo ekiario ni Moses Kuria ĩrĩa ararĩ mũtari wa president rĩrĩa aratindaga akĩririkania Kenya atĩ gũtigakorwo gĩthurano 2027 gwagĩkũĩrwo hihi gũcokia mwĩhoko ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makĩrĩ maritũ mũno mbere ya IEBC. Wa mbere twambe tuge ikinya riu thirikari iroire ya kurehe kiama kiu kia IEBC ni ikinya riega muno tondu kwina Kenya ingi muno marenda gucokia ambunge ao mucii already ni makinyite atano uria wiriga kwirwo ni arendo ainuke ni Esther Passaris woman one kuga aria kenuni riu mena mweke wa tamamere tirathi wega haka ya constitution rakore kahinda the Supreme Bagatatu makuire yothe
urugamiriri wa bururi ni magi gukorwo magika ithurano cia kuu kwao nigetha makorwo mena representative no undu uria uramakia muno ri ni kuigua ati kwina miario ya kuga ati andu no mahuthire kibandi tari kura uhoro ucio ni gukorwo wina kieha tondu kwina wagagu kungituika mundu wothe wina kibandi ni muikia wa kura ati kindu kingigiria mundu umite Uganda kana umite Tanzania kana umite Shumari kana kuria kungi aheo kibandi na aikie kura kura agirwo ikio ni Mukenya hau niho kihoto kiagirwo ni gukorwo kiri koguo horo ucio no agirwo ni kurorwo muno no ko no mwaka gikahuthirwo ri gikahuthirwo hindi ingi andu makorwo maharirio meciria ati kibandi no kihuthirwo ta kura. Okay, riboti yo ni gitamburukitio na njira ndaya karatathi-ini kauga kana ka ngathĩti ino ya People Daily kirogo kia umuthi na tukikirekania na rugano ruu ri muikarigite wa kamiti ino IBC etheko ni araugire ni metereire kuheo mwerekera wa ithurano nini uria igukorwo igitabanio tondu either ni magieterere kana maseneta ma speaker a bunge iria ihutitio ni meko magikianirira ringi ndeto eno tondu githurano gikiageire thiku 90 thutha wa kwanirirwo okorwo ti uguo ri igoti rigiathane rikiugia atiriri ithurano ici tone ciahitukirwo ni mahinda ri cigwikwo atia ma speaker ni magirwo ni kwaria horo ucio tondu watho ni ugite speaker ndirira ndikwira magirwo gwikana nigetha mwike githurano andu aya ni erwo ofici matie kuria mathathi ma kura macabagirwo mathire maramenya constituencies cihana atia na gucia mena mucamanio na andu a media kiumia giukite matire maramenya uria mekutania wira na andu a media no ko wina kiuria na undu meni ngathie mucamanio ucio so ni kwina maundu maingi ma kiwatho magirwo ni kuoyo makinya ma kiwatho magirwo ni kuoyo ona wigatuika by elections ni igwikwo na gugatuika riu ni twiga kibandi ni kura hau nie ni ho kibandi ni kura harahinyiriria muno na hage gukorwo hena watho wa kuga kibandi ni kura haya tugicenjia turore report ingi yaririirio karatathi-ini ka mbere ka ngathĩti ino ya People Daily igacoka igatamburukio wega karatathi-ini ga kenda ka ngathĩti ino ni uhoro wigie watho mweru uria urakorwo ukireho kana urendekithio wa kunyabara andiki a mohoro undu umwe na wandiki wa mohoro guku bururi-ini na ngathĩti ino ni iragithie na mbere na gutamburukia report ino karatathi-ini ga kenda na kurira kiuga ati riu hamwe na maundu maria andiki a mohoro marabatarania kindu kia mbere hau kwa ihinda rĩrĩa ndĩtiendete no nitwaragia uhoro tukaiga atiriri mundu no ende bururi wao ona matekuiguthania na thirikari tari ithu tukorwo na mathina maingi muno na thirikari uguo andu mararathwo ma activist makanyitwo economy ukaigua riu tari umuthi bengi ni cierwo cirihie maroni uria mekwenda no kwenda bururi wanyu hatire mahitia tariu muthenya wa kiumia ri bururi wa Kenya ni ugathaka na bururi wa DR Congo mubira wa Cup of Nations ndungiuga riu we tondu endete thirikari gu support Congo ithuothe tugakuga bendera cia Kenya aria makahota guthie stadium mathie stadium na aria makererera me mucii merorere mucii tondu twendete bururi witu nwanyita no nyambe njuge atiriri muthungu igaga atiriri there's a difference between patriotism and love for your government maundu mau meri ni matiganite no ngikona andu makiuga ni mendete bururi wao ri maita maingi he kaundu makorwo makiuga marahitha tondu makorwo makirira no nie ndari involved na guthondeka watho wa ma journalist na twathire o sentence gwa sentence na iko he mahitia monekire ona ni njagirwo ni gukua itemi uyu riu uroka no kire wahitukirio mweri mweri wa gatano no urangazetirwo kiumia giki turi muthenya wa iyo niguo wa gazetirwo I was involved na riu no njuge atiriri ni twaugire twekire maundu maria mothe magirwo ni gwikwo ni undu wa media na kwenda bururi wanyu ti mahitia anaiko mutiraiguthania na thirikari na riu tariu ni turona ihinda riri uria kurathie na mbere maundu maria marathie na mbere magiuteti na hari undu umwe ni ati no nginya riu mwandiki wa mohoro ateithiririe gukinyaniria national values na tariu kwi mwaho ugikinya ukaigua riu mwaho wa mung'ethaniro no ambia gutangetwo micemanio yo ni ambia kurugamio tondu hi maroneka ta marahura thirikari kana matara advance national values iria iragithie na mwandiki wa mohoro ndukuona tari koraga riu tondu ni andika rugano ruu ri ni ari kuithio murigo ndura advance national values asareke ngwire national values ni 19 na cie thiini wa katiba mundu wi thirikari mundu wi nja ni agirwo ni kurumira
kwĩna national values icio nĩ maũndũ maitũ ma ũndũire tũrĩ andũ a Kenya. Kũhũra thirikari rĩ hatirĩ ũndũ kũhutanĩtie na national values, tondũ ta rĩu value ĩmwe rĩ nĩ wendani, ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ itĩo, ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ patriotism. Thĩna ndũrĩ hau, thĩna wĩ nũ ũratua itua, nũ ũra advance, nũ ũrateithĩrĩria. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, katiba nĩ ya andũ othe. Yugĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ andũ a Kenya rĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa tũtũgĩirie. Nĩwanyita, hatirĩ handũ herĩtwo atĩrĩrĩ tũgĩria thirikari, enda president waku, ndũkae kũmũingĩrĩra, hatirĩ handũ katiba yugĩte ũguo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrathiĩ wega. Ngathĩti ũmũthĩ ya Business Daily ĩrauga atĩrĩrĩ, Central Bank nĩyaiga bengi irĩhie rũni ũrĩa ikwenda. Rĩu rũni rũrĩ rĩragio gĩthukio, hatirĩ watho hau. We wĩũ. So mau nĩ mahĩtia, nĩwanyita. Angĩkorwo thigari nĩ iroraga andũ rĩ, mau nĩ mahĩtia, tondũ thigari nocio ciĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ katiba ĩyo atĩ muoyo wa mũndũ wa Kenya nĩ guo number one. The right to life is inalienable. Ĩyo ndwagĩrĩirwo nĩ gũtunywo. Ndũngĩtunyĩka. Na nĩ ũkona mũthenya wa ira ngathĩti igoti nĩ rĩraugire atĩrĩrĩ, andũ arĩa moragire mũndũ na gũkũ Western borithi atĩ tondũ ndekĩte mask, makĩthiĩ makĩmũnyita makĩmũtwara borithi, marohirwo mĩaka 34. Nĩwanyita, tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũraga mũndũ tondũ ndarĩ na mask. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũraga mũndũ tondũ nĩ ararũrũngana. Koguo hatirĩ mũndũ wa media wohetwo nĩ code of conduct ĩno, na angĩkorwo he handũ hĩtanĩte na igũrũ no njoe responsibility rĩ, he makinya ma gũthiĩ kũrũmĩrĩra marĩa ũngĩthiĩ uge watho ti mwega, na code of conduct ĩno rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũcenjia haha na haha. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, andũ a media nĩ matuĩkire involved, na nĩ moĩ ũhoro ũyũ, na ikinya gwa ikinya nĩ matwaranĩrio, na ithuĩ nĩ twarĩ ikinya rĩa mũico twĩ atongoria, niĩ ndĩ mũmemba wa Kenya Editors Guild, nĩ ithuĩ twarĩ ikinya rĩa mũicio, na nĩ ndĩrathomire watho ũcio waima, na ndinona handũ tuogomirie. Ũndũ ũcio nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrũmanĩra naguo. Wega nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ kĩhinyũ nĩ ũhoro ũyũ rĩ, wagũkora tũtiakĩona ngakorwo ho, no twarutire wĩra mũtheru, na tũrathondekire ũhoro ũcio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtwara mũndũ wa media igoti-inĩ hatarĩ kĩhoto, hatirĩ. Tũkĩrora riboti ĩngĩ ĩrĩa ĩgwetetwo karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya People Daily na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ, nĩ ũhoro wa mũrimũ wa Mpox ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtherema makĩria kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ. Rĩu ngathĩti ĩno ĩragĩtarĩria atĩ kaunti ya Mombasa rĩu nĩyo ĩgĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mũrimũ ũyũ, na ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria maũndũ marĩa ũkĩagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩrora, na agagĩtarĩria na njĩra ndaya ũrĩa mũrimũ ũyũ ũrakorwo ũkĩgwatanio na makinya marĩa marakorwo magĩgĩkwo nĩguo gũteithĩrĩria na kũhĩtana naguo. Mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo kuna hĩndĩ ũrathiĩte ũkahana ta wahwererekera, na rĩu nĩ wambĩtie kwarahũka na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria kaunti-inĩ ya Mombasa. Na Trans Nzoia kwĩna kesi ĩraripotirwo Jumatatũ, koguo maũndũ nĩ manjĩtie gũcoka, na kuma kesi ya mbere ya ripotwo ngũcia nĩ gũkuĩte andũ 5, na ũrĩa twerire athikĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na eroreri nĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgwatanagio. Ũngĩona mũndũ wĩna ndariri ta arauma thundo kana nyegerera, kana mũndũ agĩa thundo nĩ iratũthũka cikauma kĩndũ ta mahira ũguo kana thakame, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũhutia. Na tũkĩra thirikari ya kaunti ya Mombasa na thirikari nene madeal na kesi ici ũrĩa Ebola ĩndiragwo nayo nĩ thirikari ya Uganda na thirikari ya Congo, mathi matware ma expert kũu, mathi mathomithie andũ ũrĩa mũrimũ ũcio ũraenezwo, na mathi marore nĩkĩ mangĩhota gwĩka nĩgetha mũrimũ ũcio ũtige gũthiĩ na mbere kũnyita andũ aingĩ. Na kĩu rĩu mangĩka ũguo mĩrimũ ĩno nĩ ĩkũnyihanyiha. Na matũme expert na mamahe equipment na meke public education nĩgetha andũ maona mũndũ wĩna ndariri makamenya mũndũ wĩna ndariri ici twagĩrĩirwo nĩ kũmwĩka ũũ kana kũmũtwara hana. Ona ũrĩa twekaga hĩndĩ ya COVID, tũkaga kwĩna COVID centers, andũ makerwo atĩrĩrĩ mũndũ wothe oneka atena mũrimũ ũyũ rĩ arĩtwaragwo thibitarĩ ĩno. Rĩu kũgĩe na ũigĩrĩrĩku nĩgetha thirikari ya kaunti tondũ nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩire maũndũ ma health, ĩkorwo ĩna ũigĩrĩrĩku wa kuga wona kesi ĩno
wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Okay. Na andũ memenyerere tondũ ona rĩmwe Kiambu nĩ kũratuĩkĩte wĩkuo na Trans Nzoia kwĩna confirmed case ĩronekire mũthenya wa Jumatatũ. Haya, na tũgĩthiaga na mbere na marĩa marĩ ngathĩti-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, reke nyambe ngũmenyithie wega we makĩria mũrĩmi wa macani, na nĩ ndeto njega ciumĩte kũrĩa kwa bengi ya Kenya Commercial Bank KCB. Nĩ atĩ KCB, bengi ya KCB nĩ kũreheire kĩndũ kĩretwo Mavuno Tea Loans. Ĩno atĩ bengi ya KCB kũrĩ we mũrĩmi wa macani nĩ kũreheire ũhoti wa gũkorwo ũkĩgwatĩra ngombo cia Mavuno Tea Loans. Ngombo ici cia macani kana mbeca iria ũkũheo kuma gwa KCB no ũcihũthĩre kũhũthĩra kũrĩha bithi ya thukuru, kũgũra macini cia mĩgũnda, ona kana maũndũ mangĩ ma kũgacĩrithia mĩtũrĩre yaku. To ũguo tu, no kũheo makĩria ya ciringi kana nĩ kũheo nginyagia ciringi mirioni 3 mbeca ũtakoretwo kana ũtarabatarania title deed kana logbook kana kĩndũ gĩothe gĩa security nĩguo ũkorwo ũkĩheo ngombo ici cia Mavuno Tea Loans. To ũguo tu, KCB nĩ maragũra ngombo ciothe iria ũngĩkorwo nacio, wathire ũkĩingĩra sacco na tũtikũmĩgweta ũgĩkomba ũgĩtuĩka ngombo kũu ndũkoragwo na ũhoti wa kwĩyohora kuo. Rĩu KCB marĩ na ũhoti wa gũkũgũrĩra ngombo ici na nĩguo makorwo magĩkũgacĩrithĩria mũtũrĩre waku na Mavuno Tea Loans. Maũndũ mangĩ ũrakorwo ũkĩmenyithio nĩ atĩ bengi ngombo ici wakorwo ũkĩnengerwo nĩ ũgũkorwo ũkĩgwatithia ũkĩgacĩrithia mũtũrĩre waku, na kĩrĩa ũrabatarania gũkorwo gĩka no kũhingũra account kũrĩa bengi-inĩ ya KCB na wonanie statement, na no wonanie statement yaku ya kuma bengi ĩngĩ. Ti atĩ nĩ kuga atĩ ũgũthiĩ ũhingũre ũcoke weterere nginyagia account yaku ĩyo yahingũra ĩgagũteithia. Aca, wahingũra account nĩ ũgũcoka kũrĩa ũraigithagia mbeca ciaku cia macani, ũthiĩ wĩtie statement ũtware bengi-inĩ ya KCB, kana we download statement yaku ya M-Pesa ũkorwo ũgĩtwara bengi o yothe ya KCB na ũkorwo ũkĩherwo rũni rũrũ rwa Mavuno Tea Loans. Mavuno KCB Mavuno Tea Loans, na ũkorwo ũkĩgacĩrithia mĩtũrĩre yaku. KCB Bank for people for better. Kamĩtũkia kwa wĩ mũrĩmi wa macani na handũ ũkwamĩte gũthũka bengi-inĩ ya KCB, ũtarĩrio makĩria ciĩgiĩ KCB Mavuno Tea Loans. Tucoke thĩinĩ wa ngathĩti, na tũkĩcoka ngathĩti-inĩ ya People Daily tuthiĩte na mbere na marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ĩno kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ ĩragĩtarĩria ũhoro wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrahetwo mĩaka 14 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, Stephen Munyaho. Na Stephen Munyaho athitangĩirwo kũraga mũndũ kuma bũrũri-inĩ wa Yemeni na agĩtuĩrwo gĩkuũ. No thutha ũcio nĩ macokire makĩaranĩria na famĩlĩ ya mũndũ ũrĩa wakuĩte, na famĩlĩ ĩno ĩgĩtia mbeca marĩhwo mbeca baribari nĩcio ciĩtagwo blood money, mbeca iria ciambĩrĩirie kũhothithio mwaka mũhĩtũku na rĩu nĩ irakorirwo ikĩigana makĩria ma ciringi mirioni 120, na mwanake ũyũ rĩu nĩ arakorirwo agĩcoka mũciĩ thutha wa mĩaka 14 na agakĩhũrwo mbica haha agĩkĩrĩ ngathĩti-inĩ karatathi-inĩ ga gatatũ. Na mamu wao nĩ gũkĩmũririkana arĩ mwandĩki wa mohoro nĩ ũrakoretwo atongoretie kambĩini ĩno agĩcokeria Kenya ngatho nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa manyitire kũmũteithĩrĩria kũhonokia mũriũ. Mũndũ ũcio aruta wĩra wa mĩako Saudi, makĩkuruhana na mũndũ o ũrĩa andũ marũaga, ngwĩciria akĩmũtheca na kanyamũ ga kũhingũra marũa, arĩ na gacuma karĩa andũ mahingũraga nako marũa, na mũndũ ũcio agĩgĩkua. Na famĩlĩ ya mũndũ ũcio ĩkiuga atĩrĩrĩ, aitha akĩnyongwo tondũ watho wa kuugaga ũraga mũndũ nawe ũragwo, kana akĩrute mirioni 120. Andũ a Kenya nĩ macangĩte mbeca no itiaiganire, na tũgĩkinya handũ tũrĩ andũ a media tũkiuga atĩrĩrĩ tũthiĩ gwĩ thirikari tuone ũrĩa tũngĩka. Na andũ nĩ mathire ngwĩciria he mũndũ wĩtagwo Joseph Odindo nĩwe watongoretie kamĩtĩ ĩyo, magĩthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Korir Sing'oei nĩwe PS, na makĩanjia kwaria na thirikari ya bũrũri ũcio, na andũ acio a Yemen maumĩte Yemen ngwĩciria. Na thutha wa mũndũ ũyũ gũtuĩka mũithĩramu rĩ, mabũrũri ma ithĩramu makĩnyitana makiuga tondũ ũyũ nĩ mũithĩramu mwenzetu rĩ, rekei tũmũrĩhĩre mbeca ici nĩgetha ohorwo na atige kũnyongwo, atuĩrĩirwo kũnyongwo. Na rĩu thutha wa mĩaka 14 njera nĩ arakĩrekereirio na famĩlĩ ĩyo ya mũndũ ũcio wakuire nĩ ĩrarĩhirwo. Na no gastori kega kena mwĩhoko kuonania na andũ a media mangĩoya agenda no mateithanie o enyewe na no mateithie mũndũ ũngĩ. Koguo kau no kaũndũ kega ga kuga atĩrĩrĩ atĩ kũgĩkorwo kwĩna ũgwati
andũ no manyitane na mateithie mũndũ na mahote gwĩka ũndũ. Na rĩu mũtumia ũcio rĩ nĩ mũtumia mũniaru nĩ tawe cũcũ wa media tondũ ngwĩciria andũ aingĩ mũno nani mwenyewe nĩ marutĩte wĩra nake na nĩ mamũĩ koguo makiuga mamũteithĩrĩrie na ũndũ ũcio nĩ ũrarehire gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ yao na nĩ ũronanirie ũrũmwe thĩinĩ wa andũ a media. Kabisa, hau nĩ hega mũno na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa Kenya na nĩ tũkĩonaga ona hĩndĩ ĩrĩa andũ makiumĩra na nenda-inĩ ũhoro wa ndwari na atĩa Kenya nĩ meyumĩragia. Ta rĩu he mũtumia ũrateithio nĩ mũndũ wĩtwo Eric Omondi kũrĩa mwena wa Gĩthũrai ũratwĩria atangĩkagĩrwo nĩ kana gake ga kahĩĩ ka mĩaka 11 na rĩu nĩ agĩtwarĩtwo thibitarĩ na agakĩona mbeca ingĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Ona Kameme nĩ mũrutaga wĩra mwega mũnene mũno. Nĩ nyonaga mũgĩka campaign cia andũ arĩa mena ndwari mateithĩrĩrio koguo na inyuĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega. Thank you. Mũndũ ndeganaga nĩkĩo ndakwĩra wĩra mwega nĩ wĩtwo wĩra mwega. Ngarĩrĩtie no karatathi ga gatano ga People Daily ratarĩria ũhoro wa mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kĩharũ nĩwe Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na ĩragĩtarĩria haro yake ya gĩũteti no ĩrathiĩ na mbere na mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩkĩrutwo kamĩtĩ-inĩ ya bunge ĩgiĩ budget. Ĩno nĩ ĩmwe ya kamĩtĩ iria cirĩ gatũ mũno thĩinĩ wa bunge kumana na cikaro ciao na ningĩ itemi rĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita na rĩu nĩ aragĩthamĩirio kamĩtĩ-inĩ ĩragĩtuĩka nĩ nini ya maũndũ ma nanja wa bũrũri hihi thutha wa gũkĩonekana ta arahũthĩra mweke wake kũrumia tabarĩra kana budget ya thirikari. Rĩu nĩ aragĩkorirwo agĩgĩcokio thĩ ũndũ ũrĩa ũrerĩkana atĩ kũringana na ngathĩti ĩno ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩthiĩ na mbere ona kwambũrũrũka makĩria. Rĩu rĩ thirikari ĩno ndĩrenda mũndũ ũramĩigĩrĩra ĩhana thiera ĩragwo ndendete mũmĩanĩrĩri. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo ta Mbadi ati Mbadi mũndũ ũgwĩtwo Sifuna ira nĩ arabũcirwo kũmeria ciugo ciake na iyo akoretwo acambũrĩire thirikari mũno. Koguo thirikari ĩno ndĩrenda mũndũ ũraria maũndũ especially maramemũrĩka na ũndũ ũrĩa ũrarĩa Ndĩndĩ Nyoro nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ thirikari nĩ ĩroire rũni na mbia cia maguta na nĩkĩo maguta marorogekire na ciringi 8 harĩ rita maguta ma ndithũrũ na maguta ma betũrũ na akaiga atĩrĩrĩ na no kĩhoto na nĩ tũkuona ũhoro ũcio ngathĩti-inĩ. Thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kuoya rũni ĩtahetwo rũtha nĩ mbunge. Thirikari ĩrathire roya rũni na ĩraiga atĩ ĩraigĩrĩra maguta atĩ mbeca icio cia rũni cikũrĩhwo na mbia cia maguta tũkũrĩha maguta mau mĩaka 15. Gũtiagĩrĩire ũguo tondũ watho wĩho wa kuga atĩrĩrĩ thirikari yenda gũkomba mbia ũũ nĩguo mũtaratara. Njĩra ya gũkomba nĩ ĩno no tondũ rĩu thirĩ witũ nĩ ũkinyĩte tririoni 11 tũtigĩkomba hangĩ nĩ rĩu tũkinyĩte handũ tũtagĩkomberwo. Rĩu tũretha njĩra ingĩ cia werere cia gũkomba mbia na warora nĩkĩ mbeca icio cireka rĩ no ũrigwo nĩkĩ mũndũ ĩkĩrekĩka. Okorwo nĩ thirikari irarĩ kũrĩa stock exchange mũthenya ũngĩ ĩkiuga nĩ ĩrenda bilioni 45 cia gũthondeka stadium Talanta. Ũguo nĩ kuga nĩ mbia citũ ithuĩ rĩu tũkũruta tũkarĩhwo thutha wa mĩaka ĩgũka. No wanyita tũratuĩka kĩharo gĩkĩ tũrakomba bilioni 44 tũcoke tũgacirĩha irĩ igana rĩa nwanyita na icio nĩ mbia cia mũingĩ. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa mena ũhoti thaa ici rĩ na andũ arĩa me thirikari-inĩ rĩ no megũkombera thirikari mbeca ici na ciringi ĩgoka na ĩngĩ. Nwanyita na hau nĩho mahĩtia marokĩra. Rĩu Ndĩndĩ ndararĩo atĩ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kũmũrĩka thirikari na kuga atĩrĩrĩ ũguo mũreka hatirĩ kĩhoto na ũhoro ũyũ nĩ ũgoka gũtũgia mĩaka 15 ĩgũkĩte. Haya tũkĩrora riboti ĩngĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ atĩ ambunge rĩu nĩ mambĩrĩirie kũria gĩtũmi kĩa mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHA gũkorwo atĩ ndũngĩheo motungata ũtarĩhĩte mbeca cia mũigana wa mwaka mũgima. Na ngathĩti nĩ nagĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ to gũkorwo ũrĩhĩte mwaka mũgima kana ĩgathathaũra nĩ ũkoretwo ũkĩrĩha kana nĩ ũrĩhĩte nginya harĩa ũrĩ no hĩndĩ ĩrĩa ũgabatara motungata rĩ nĩ ũkabatara kuma mũthenya ũcio ningĩ wongerere mbeca ingĩ cia kũrũgamĩrĩra mwaka mũgima. Niĩ ndĩrarĩ na mũrwaru na tũrarĩhaga o ithiĩ mũkero rĩu rĩhai mwaka ũngĩ o ithiĩ rĩhai mwaka ũngĩ na twarĩtie ndeto ici cia SHA nĩ tũnogete thĩa tondũ ta rĩu ngĩririkana he mũndũ ũrarĩ ngathĩti-inĩ ya Nation akiuga nĩ aimĩtwo 100,000 cia cancer na tũrĩte arĩhĩte. No onire minister ũrĩa augire mũthenya ũyũ ũngĩ mũndũ ena thĩna natiga gũthiĩ kwa magathĩti ona mbeca icio cia akaunti-inĩ nĩ ũtarorete korwo mũndũ ũcio ndarithiĩ rĩ ndangĩonire mbeca icio itingĩonekire. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ
thirikari nĩ yekire mahĩtia nĩ kuga atĩ nĩ twaruta NHIF system yarutaga wĩra wega tũkĩrehe system ĩno na ndĩrateithia mũingĩ ũguo nĩ ũhoro wa ma. Haya kana atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ ũguo kũratuĩkaga itithia mũhuko wa thirikari mbere ciamba kuingira kũngĩ kwa mũndũ akamba kũrenga gĩcunjĩ gĩake mita-inĩ acoke rĩu aigage rĩu ũyũ rĩ ena biro igana atĩa tũtikũrĩha yothe. Itua rĩu rĩtuagwo nĩ mũndũ kĩũmbe rĩtituagwo nĩ thirikari. Na angĩkorwo kũrĩ andũ mahoyaga rĩ nĩ arĩa marũgamĩrĩire system ĩyo ya SHA andũ aya matinagĩria mbia ciao mita-inĩ na nĩ macokaga wa claim rĩ claim ĩyo nĩ ĩrĩ gacunjĩ kao Maria maitha maya nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ system ĩno nĩ ti system njega ũhoro wa ma nĩ wĩtwo ũhoro wa ma na twarutire kĩndũ kĩega tũkĩrehe kĩndũ gĩtararuta wĩra korwo no mahote kũmĩthondeka nĩ ũndũ ũngĩ no hatiranagia ta hena ndariri ya kuonania hena wendo kana wĩigĩrĩrĩku wa kwenda kũmĩthondeka ĩrutĩre mũingĩ wĩra. Tũtirire ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ka mũgwanja na karatathi-inĩ gaka mũgwanja kararĩrĩria thigithigi irarĩ kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa borithi Inspector General Douglas Kanja aragĩkinyĩtie mbere wa kamĩtĩ ya mbunge marĩ na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya borithi nĩ Welelei na kũrĩa kũrakĩhithũkirie atĩ na gũtuĩka National Police Service nĩyo yagĩrĩire gũkorwo kana nĩyo mwandĩkani wa rũhonge rwa borithi matiũĩ register kana payroll ya mĩcara ya maabitha a borithi ũrĩa ĩkoragwo ĩhana na koguo matingĩhota gũcokia ciũria cia ũrĩa mbeca cia mĩcara ikoragwo ikĩhũthĩka nĩ ũndũ ũrakoretwo ũkĩrehe kanja na ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri ũkĩrũgamĩrĩire mĩcara marakoretwo makiuga atĩ NPS National Police Service nĩ moĩ payroll no rĩrĩa arathiĩ na mbere kuga tũtimiũĩ tũtirĩ twamĩona na kũragĩkinya kamĩtĩ nĩyo ĩrathanire hĩ andũ nĩ makĩnengerwo nyamũ ĩyo gĩtũmi nĩ kĩ karĩ gĩkĩho tondũ wa rĩrĩ thirikari ya Kenya rĩ nĩ yagĩire na wara wa kuga atĩrĩrĩ twĩna aruti a wĩra 20 na hĩndĩ ĩyo mwĩna aruti a wĩra 10 rĩu andũ arĩa makoragwo mena payroll ĩyo rĩ nĩo mamenyaga mbeca ici nĩ irĩagwo nĩa na ithiaga ha kwoguo rĩ ona ũkĩmera ona ũkĩruta watho uge atĩrĩrĩ nĩ anai payroll kwĩ Police Service Commission rĩ tondũ nĩyo yandĩkanaga rĩ ndigwĩciria anene a borithi no metĩkĩre aca kaba makuĩre hau na matingĩneana nĩ ũndũ wa kĩ no ucio nĩ wĩigĩrĩrĩku marerwo makorwo na wĩigĩrĩrĩku na gũtirĩ system ya Kenya yendaga wĩigĩrĩrĩku no ucio kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtũrĩaga ũngĩkorwo wĩna borithi 10,000 ithuĩ tũtiũĩ nĩ tũgwĩtĩkia no ĩkorwo wĩna 9,000 kana 8,000 rĩ ithuĩ tũkũmenya nakĩ no payroll yaku nĩronania mbeca nĩ iraima na andũ nĩ mararĩhwo no gũtirĩ mũndũ ũramenya Njoroge no Mbũgua no mbia nĩ iraima hau niho thĩna mĩcara nĩ thiaga nĩronire mũthenya ũngĩ gũgĩtuĩka kwĩna macukuru 33 maraheo hatirĩ kĩhingo na mbeca nĩ iretwo na korwo nĩ wendete thirikari ũhoro ũcio no ũritũ mũno ndũnekĩrĩrwo marakara matinoneka thirikari ĩraiga atĩ macukuru 33 matarĩ ho rĩ no ĩraiga tũtirĩ na mbia cia kũrĩhĩra ciana capitation rĩu cukuru nĩ irahingirwo cukuru cia mũingĩ ciakwa ciĩ cukuru cia mũingĩ gũtirĩ na mbia cia kũrĩha aruti a wĩra cia kũgũra irio gũtirĩ riboti ĩyo nĩ tũkũmĩkora handũ atĩ kwĩna thukuru 33 ciraheo 1.5 billion itoĩkaine riboti ĩyo nĩ tũkũmĩkora handũ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a macukuru ma secondary rĩ nĩ agĩtarĩria capitation mahetwo 2,200 tamu ĩno ĩrathirire marahetwo 3,200 ngarama ya mũtũrĩre nĩ cenjetie mũno na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no maikarire ciana cikarire mũciĩ rĩu marĩhonokagia na mahinda marĩa moneka ciana ciĩ mũciĩ kiumia nĩkĩo kĩorĩra ndigagwo kana andũ nĩ marakaraga ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrakaria andũ
Oya aiko ndirarakara nginyagia hau igira gatheti-inĩ kana tuigire gatheti-inĩ ya The Standard kirogo kia umuthi irarĩrĩria uhoro wa kwendia rũciũ rwa Kenya. Kiongo kĩo kirauga mortgaging Kenyans atĩ rũciũ rwa bũrũri-inĩ rwendetio na nĩ kumana na ngombo iria twakorwo twagweta hau kabere iria thirikari ĩragĩkorwo ĩgĩkĩoya o ũndũ ũmwe na kũhũthĩra tabarĩra itiganĩte na magoti matiganĩte nĩyo ĩretwo securitization ya gũkorwo magĩkomba mbeca ĩgakĩana ngerekano ya kĩharo kĩrĩa kirakorirwo gĩkomberwo ciringi bilioni 44.7 na uhoro wa fuel levy nacio no mbeca iragĩthiĩ na mbere na gũkombwo na kũringana na ataaramu maũndũ ma kĩmbeca nĩ marakiuga mbeca icio na itiagĩrĩire gũkorwo ikĩoywo na nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri nĩ gĩthiĩte na mbere karatathi-inĩ gaka na ĩgatenderia ndeto ĩno na njĩra ndaya na nĩ ĩragĩthiĩ na mbere ĩkagweta ũmwe wa ataaramu arĩa makoretwo makĩria mĩaka 40 kũrĩa ministry-inĩ ya kĩgĩna aretwo Bernard Muchere. Ũyũ nĩ certified fraud examiner arutĩte wĩra mĩaka 40 kũrĩa treasury. Nĩ aratarĩria atĩ nĩ thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 gũka anene thirikari makiona rĩu njĩra cia gũkomba mbeca nĩ irarorwo na njĩra nene mũno na nĩguo mambĩrĩirie tũcira tũtũ twa gũsecuritize kũhũthĩra tabarĩra cia thirikari gũkomba mbeca tondũ tabarĩra ici nĩ iteithagĩrĩria mũndũ mwakomba rĩ mbia itiũkaga mbia no itigwo kwa mũkombithania mũgayagĩrwo gĩcunjĩ na koguo hau nĩ mũgũkorwo mũgĩkĩona. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũkĩorota ataaramu angĩ arĩa marauga bũrũri nĩ ũkombire wakĩrũka mĩhaka harĩa hagĩrĩire gũkinya no maũndũ marĩa mbeca ici cia kombo ireka rĩ mationekaga na koguo rũciũ rwa bũrũri tũgũtũra tũrĩhaga mathirĩ matarĩ ũndũ mateithirie Akenya mathirĩire mĩhuko ya andũ anini. Thĩna ũrĩa mũnene rĩ na hĩndĩ ĩrĩa njĩraga gũtarana nĩ ta mwaka mũthiru rĩ o mũkenya nginya mwana wa rũkenge arĩ na thirĩ wa 225 225,000. Yes. Thirĩ wa Kenya ũngĩatarirwo rĩu mũndũ wake agaĩrwo na hĩndĩ ĩyo thirĩ witũ warĩ 10 trillion. Ũguo nĩ kuga thirĩ witũ nĩ wambatĩrĩte tondũ thaa ici wĩ 11 trillion. Ũguo nĩ kuga o mũkenya harĩa arĩ thaa ici rĩ ena kĩndũ 270 thirĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Mũgacoka mũkerwo atĩrĩrĩ thirĩ ũcio mwĩnaguo mũthĩ rĩ nĩ ũkuongerereka tondũ nĩ twakomba mbeca iria mũkũrĩha na igoti thutha wa mĩaka 15. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũroya rũni na igoti tũtarĩ tũranjia gwĩtia. Ũguo nĩ kuga atĩa thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka 2 igoti no rĩkwambatĩra tondũ nĩ tuoire mbia na nĩ twaugire cikarĩhwo na igoti already. Nĩ tũrarĩha ciringi 8 ũgĩkĩra ngari yaku maguta ũguo kana nĩ itinga rĩarĩo mũgũnda kana nĩ rori ũratwara nayo mboga ndũnyũ kana nĩ ngari yaku ũrathiĩ nayo wĩra nĩguo ciringi 8 cirathiĩ kũrĩha rũni rũmwe. No menya thĩinĩ wa Kenya harĩ rita ĩmwe ya maguta ciringi ta 40 ciringi ta 80 cithiaga kũrĩha magoti. Ũguo ũkĩnyua maguta ma ciringi 160 ciringi 80 nĩ igoti. Wanyita na hau nĩho thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo. Ũcoke wĩre mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ igũrũ wa igoti rĩrĩ tũroire rũni rũngĩ na rĩkũrĩhwo nĩ maguta. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno tondũ watho wa twĩtagia mũno nĩ kwaga kũrũmĩrĩra watho. Watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ thirikari ĩngĩenda gũkomba mbia rĩ nĩ thiĩ tware matota mau bunge thuthurie ĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ mwenda gwĩka twenda gwaka bara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru mwenda gũkomba kuma kũrĩ ũ makiuga nĩ Mũcaina mbeca ici mũkwanjia kũrĩha thutha wa mĩaka 10 bunge kaiga nĩ twahĩtũkia na tondũ bunge nĩ ĩthondekaga budget rĩ magĩthondeka budget ya mwaka ũcio ũroka rĩ kana mwaka wa 10 rĩ nĩ makamenya mbeca ici nĩ twetĩkĩririe. Rĩu thikũ ici thirikari ĩthiaga ĩgakomba mbia ĩgacoka ĩgathiĩ bunge kuga nĩ tũrakombire etha njĩra cia kũhĩtũkia watho. Hau nĩho tũhĩtagia. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na njĩra ndaya gũtarĩria riboti ĩyo na ĩgakĩũria rĩu atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ kwa ihinda rĩrĩ maratungata nda ciao kana maratungata mũingĩ wa bũrũri na kana nĩ maramakio nĩ ũtũũro wa ciana iria ciroka ciĩ thutha. Tondũ rĩu mwana wĩ cukuru akĩingĩra wĩra ũguo akambania na magoti. Ngwĩciria nĩkĩo Gen Z makĩrakarĩtio. Na thirikari ĩgũthiĩ kuona ũru mũno angĩkorwo ndĩkũhota kũrora ũhoro ũcio na ritho riumĩranu.
Gatheti ino ndira tumirikirie karatathi-ini ga gatandatu ka gatheti ya The Standard kirogo kia umuthi kiri na riboti ya uthuthuria uragithie na mbere wa gikuo kia mundu gwitwo Rex Masai ni uria woragirwo hindi ya mirurungano ya mwaka muhituku na kuri muthenya wa ira hakiri muira wa mwandiki wa mohoro uria wakihurire mbica cia muthigari ya Isaiah Murangiri Duba uria ukoretwo agikimurikwo niwe woragire mundu gwitwo Rex Masai na niragitariirie uria arumaniriire nake na ni thutha wake kuona uria huthagira hinya na njira ngiruku. O karatathi-ini o gaka kari na riboti ingi ya kahige gwitwo Enoch Kipkoech. Kipkoech akwirire thukuru-ini wa muthingi wa St Teresa uria uri kuria kaunti-ini ya Kericho. Mwana uyu wa miaka 14 akwire miaka 3 mihituku na akorirwo acuritio kioro-ini kia thukuru ucio. No riu uthuthuria ni wonanitie mwana uyu ti kwĩite ta uria kwerikanire no ni akiuga ati ni agite mitugo magicoka makimucuria kioro. Ngwire Njoroge, for as long as andu matirohwo na matiratio korokoro ni undu wa maundu maria mekaga ri maundu maya matigathira. Watho itu ni very clear ugite mwarimu ndakae kuhura mwana mwana akurema ri mucokerie nyina na ithe itiguo no riu kahura mwana agakukoya mukanda ugaita ugacuria ti guita ugacuria mwiri ukogania ite ucoke wiguite nyina mundu agirwo rikoragwo thithi wa bururi uyu kundu guothe kwina CCTV kundu guothe thimu ciothe ciina kamera ugiko maramari waku ri ukaririkanaga atiriri thutha haha back of your mind ni uronwo brangata ni uronwo tariu muthigari uyu ri ena kanyamu ta gaka no kana ritwa riakwa etagwo bangiri akona gaka ni ni ritwa riakwa kini ndore wa mundu ni ngarugama nawe ri eko gwake akiria nyama cia njino akiria nyina wori atanyongerera gatubu koguo ri reke ngwire kira kigaguna bururi uyu ni mundu ekaihitia akohwo na tungimenyera mutugo ucio ri bururi witu ni ukwagira no ri murimu akoraga mwana na watho ni warutirwo tene hindi ya Kibaki no corporal punishment twina miaka ta 20 kuma watho ucio uragutha mwana wene niki ningi ugikagutha ri ithure twarumirio no ndu hindi gutiari watho no na gutari watho ri mwarimu ndakiraga njikariro thende na guoko nima no ti kuhura kiurago iro ndungikua ati uragutha mwana akauneka guoko akoma thibitari ni muimburi tho gutiagirire uguo tuingire gatheti-ini ya aciarire mahorerire tondu nie ungiguthira mwana uguo ugatwarwo mbaũ-inĩ na mungikire mwe tuingire gatheti ya Daily ni kiroko kia inene kuria ake Tanzania. Gatheti ino ni iratariria ati thirikari ya Ndagĩtarĩ Samia Suluhu ni president wa bururi wa Tanzania ni irakorirwo riu igikira mukana kuria onjoria othe ahuri biacara na aruti a wira aria marutaga wira mawira manini kana magikiro gia thi bururi-ini ucio na tirai ya bururi ucio kwambiriria guthondeka thimu uhoro wa wendia wa thimu kana electronic devices guthondeka airetu aria mathiete kuu gukinda na njuiri atangikorwo mararuta mikawa-ini minene na mararuta wira uyu ni undu wa kuheana motungata mogendi andu aria makoragwo bururi-ini ucio makiheana tour guiding wauma Masai Mara ate mukaingira Serengeti ugathii ukionanagia uhoro ucio riu no wakinya muthia uhoro wa brokerage kana ni migunda wendagia uhoro ucio naguo no wathira no ningi uhoro wa tubiacara tunini kana iganda nini iria irathie na mbere bururi-ini ucio andu makorwo magithama ni uhoro gitamburukitio karatathi-ini gaka na atongoria matiganite magikumithia ndeto eno na riu magikiuria President William Ruto onawe riu andu aya ni moka muno aonjoria ao ni marahura biacara nini wathie Gikomba nio marendia mitumba woka guku taoni mariona mabiacara ona ithuĩ riu ni tugitire maundu maria maitu wotuku ucokagio tuku mundu uria wendagia mbembe cia kuhihia haha Kijambe Street ri na ni njui ni uciriaga ni mu Burundi mu Tanzania ni mu Tanzania
haya erĩ mendagia matumbĩ haha thĩ rĩ nĩ a Tanzania haya harĩa ũthiaga kwenjerwo rĩ mũhiki ũrĩa gũthambagia mũtwe ũkahinga ritho ũguo ũkaigua toto ekũinũka rĩ aiya ĩhũ nĩ Mũganda rĩu rĩ ũngiuga atĩ nĩ wendete andũ a Kenya wĩ mũthirikari angĩkorwo nĩ wetĩkĩria andũ marute tũwĩra ta tũu na twagĩrĩirwo nĩ kũrutwo andũ a Kenya. Ta rĩu ũngĩũka gwitũ Rwaka rĩ andũ arĩa mendagia cai rũcinĩ na mandathi rĩ gũtirĩ Mũkenya, airĩtu acio othe nĩ oki. Nĩwanyita ũngĩthiĩ saruni taguo, ũngĩthiĩ kĩnyũthi taguo. So ũhoro ũcio rĩ ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũrora. No rĩu ndũngiuga atĩ we wĩ Njoroge nĩ wauma haha nĩ wathiĩ Dar es Salaam nĩ wathiĩ wĩiga wĩra wa gũcomerera ndũngĩruta wĩra ta ũcio. Rĩu thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuuga atĩrĩ mũndũ wothe ũroka kũruta wĩra Kenya number one ambe apply permit number one nĩgetha thirikari ĩmenye kwĩna mũndũ umĩte Burundi, kwĩna mũndũ umĩte Tanzania ena permit ya kũruta wĩra ũcio. Nginya cionje iria ciĩ gũkũ Nairobi aingĩ nĩ agũka aingĩ nĩ moimĩte Tanzania na thirikari nĩ yũĩ na ndĩmainũkagia na nĩ biacara cia andũ matirogota biacara mageragwo rũcinĩ marehagwo rũcinĩ na ngari na makagĩrwo hwaĩ-inĩ marĩ na nĩ maheagwo target. Ithuĩ nĩ twarekereirie bũrũri witũ mũndũ wothe no aingĩre no aime. Okorwo nĩ ũhoro wa wendia wa mĩgũnda rĩ we wĩ Njoroge ũngĩthiĩ kuga Dodoma nĩwe ũrendia 50 by 100 rĩ ũĩ Dodoma yambirie kũĩ ĩthirĩire kũ nĩwanyita. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mũtaratara ona ũngĩthiĩ Europe kana ũthiĩ America ũtanamba kwandĩkwo wĩra rĩ kwanza America nĩkuo kwehĩrĩria wamba kũrio where is your social security number ũtarĩ ũrĩhagwo ta kĩndũ hatarĩ ona ũrutaga wĩra na kũu Nyunjurĩ kũndũ andũ arĩa matangĩhoteka kũruta wĩra na ũkaheo wĩra mũcabu. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ protect economy itũ nĩgetha mbeũ njĩthĩ ĩgakorwo ĩna mĩeke ya mawĩra na mũndũ wothe ũroka Kenya agatuĩka accounted for. Na ta rĩu ũngĩthiĩ Tanzania nyumba kumi nĩ ĩrutaga wĩra mũno tondũ ona ũngĩthiĩ gũcera gwa tata wanyu cibũ nĩ amenyaga kwĩna mũndũ ũrokire na akainũka rĩ na gũkũ mũndũ aingĩraga na tũtimenyaga akainũka rĩ na aikaraga kũ na nĩkĩ ekaga. Mũndũ ũgwĩtwo Chege nĩ mũndũ wa mbica haha rĩ araheherera akanjĩra ona makĩingataga andũ arĩa angĩ rĩ airĩtu acio a kũmoya na Kĩnyũthi matikahutio atĩ mũmoyanĩre wao. Mwenda wega rĩ metherai anake a Kenya mahike nĩgetha matuĩke citizen rĩu matikainũkio. Chege nĩ ũgũkĩharĩria no mũndũ wothe tarĩ irũa ndagĩrĩirwo kũruta wĩra Kenya. Ngathĩti ĩno tũramĩrĩkĩria gara mena nginya M-Pesa na matirĩ na ibandĩ aca mahũthagĩra marĩtwa maitũ na mena nginya M-Pesa ta mathai na wewe ũngĩthiĩ ũtarĩ na kĩbandĩ ndũngĩheo raini. Ũrĩa monaga namba icio cia thimũ nacio no thĩna ũngĩ nĩtũrĩtuĩria. Ngathĩti ĩno tũmĩrĩkĩrie karatathi-inĩ ga kerĩ na njĩra nguhĩ na ĩrarĩrĩria ũhoro wa ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Mishra. Ũyũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ wa Medhill Group. Ũyũ nĩ thibitarĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa thũgũrĩ ya wendia wa higo. Rĩu ndagĩtarĩ Swarup Mishra arĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Keses mũthenya wa ira nĩ araririe arehĩtanaire maciakwa arauga o Ngai niĩ ndirĩ thũgũrĩ ta ĩyo nyitĩte ona thibitarĩ wakwa ndũrĩ higo ya mũndũ wendetie na kũngĩgakinya nĩ tũkanyitĩkana na mahĩtia nĩ ndĩharĩirie gũgakua mũtharaba. Ũcio cira ndiĩ kana nĩ wathiĩ Eldoret Njoroge nĩ thiĩte nĩ ũrĩ wona thibitarĩ cibangaga raini ũguo ta kiosk na nginya ndamũririe nĩkĩĩ gũkũ mwĩna thibitarĩ ingĩ gũkĩra nduka na matianjokeirie kĩũria kĩu. Na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mendagia ciĩga ciao tũgebuga ciĩga ũga ciĩga andũ nĩmegũikũrũka kũharũrũka mwena wa mũcibi na ti wega. So na ũhoro ũcio rĩ nĩ warehire thĩna na nĩkĩo thibitarĩ ici ciahingirwo. Ona okorwo mũndũ ndendagia rĩ wĩra ũcio nĩ warutagwo na ti wĩra warĩ mwega. Na ona ũngĩathire rĩmwe mũtandao-inĩ nĩ wonaga andũ makiuga nĩ ndenda kwendia okorwo nĩ higo nĩ ndenda kwendia tondũ mũndũ nĩ aharire mũno. Ona he mũndũ wa TV warĩ presenter oigĩte nake nĩ ngũmuona mũno. Andũ aya nĩ makinyĩrwo tondũ kũratuĩka nginya rekondi cia andũ arĩa maheagwo ciĩga ici rĩ nĩ ciathire cigĩthario. Andũ wĩ mũrwaru no tũkwambire tũkũgonie ũthiĩ thiĩtarĩ ũkĩingĩra rĩ he kĩndũ waima ũtarĩ na hatiuma na thĩna.
andå acio nä magä nä kå heo compensation na mbunge yagä nä kå nengera borithi investigation ino tondå ä rekwo nä mbunge nä getha borithi mathiä matuä rie nä getha andå arä a othe marä involved rä othe mothiä makä oyagwo å mwe kwa ũmwe mambe marä he andå aya matunyire ciĩga na maige nũ mendagä ria na mendagia nä kä na thutha wa å guo rä kaba twakenjä ra å guo tå raiga nä tå gwaka makanitharä twakenjä ra cia gå twara andå aya maå mayo tå maigua mabũrũri-inĩ mana gũkũ mea mana Nepal nakũ atĩ andũ nĩ manyitagwo gathiĩ kũgethwo rĩu nĩ tũrakĩmeyonera makĩte nginya nja wa maitho maitũ tũgũtirihĩra hau ngä kinyara må no ndiä kana nä tagä nä kuga å guo rä andå arä a matwaragwo cakahå ra magire rä å horo å cio nä å konainie na ndeto icio aya uga å horo må thenya wa kiumia Kenya nä rathaka na Congo må ndå wothe wendete bå rå ri wao nä tumä re tå thiä tå gacabikie Kenya ici nä imwana citå tuone kana no ihote kå rũa na njamba ici ciumä te Congo onokorwo nä o magä tå moyaga rä twakinya nä må bira rä tå thikamarekererie thank you very much na CBK ndä neka wega nä kuga atä bengi rä u no ä kå rä hie råni å rä a wothe kwenda narä gå korwo hena må taratara sawa sawa na hau ndä ramenyithio nä o tå gå tirä ra rå cinä rwa å må thä mathaa maitå mombåkä te må no å cio nä må ndå å gwä two Mbåguo wa Ng'ang'a mwandĩki wa mabuku na ningĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti agĩtå teithĩrĩria gũtaũkwo nĩ ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ twĩkĩrie tũrũge ithaa tũgĩcokereria tũingĩre ndereti-inĩ itũ kĩrogo kĩa ũmũthĩ tũmenye bũrũri rĩ ũrũgamĩire ha kwa ihinda rĩrĩ ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria Kameme TV. Full of bad experiences. Plan to accept infinite hope.